Maretu kuhaririria mohoro-ini ma Kirerebe thaa 3. First time walisema kama mafuriko yanakuja. Watu wakajipanga wakahamisha vyombo tukatoka. Haya wakarudi tena wakasema hakuna mafuriko. Kusema hakuna mafuriko sisi tukarudi kwa majumba yetu kama kawaida. Hasa jana maji yametuingilia ghafla. Serikali yetu akaunti hatujawa na mtu yoyote aje tusaidie. Andũ 17 nĩo makuĩte kumana na mũiyũro rĩrĩ family itanyihiire 10,000 ithametio kuma cikaro-inĩ ciao. Nimewaita kesho. MCA watafika saa 1 niwasikize for 3 hours. MPs waingie saa 4. Governor aingie saa 6. Si ni sawa sawa? Ndio nijue what is the problem. Munini wa president kuria togoria kirema kunina bara cio togoria edimekirire gutungatira muingi. Abuge Dede Nyoro na murunawe wa Kage magushagarara utungata-ini wa muingi. Na nigukona twi maundu tuingi andu maugaga wahenagio niki kaiwe utari utakona meciria megora henio kaiwe mwana maundu ta macio guo riu hindi ria mwana uyu amenya ni muritu ni akoragwo na maundu maingi muno ngoro-ini areciria. Na turi na ripoti ya mwanya egie igiriko iria muiritu ageragira ona ohanda tene. Tafarira ya Kirerebe no irathie na mbere ngatho cia mwanya ni guthie na mbere na kunyitanira na ithui mitambo-ini ya Inoro TV. Reto rĩakwa nĩ Wangeci wa Mũriũki, mũtaũri na njĩra ya ciĩko nĩ Liz Wangari. Tũkĩambĩrĩria mohoro maitũ, andũ 17 nĩo makuĩte gũkũ bũrũri-inĩ kuma rĩrĩa mbura yambĩrĩirie kuura, rĩrĩa angĩ 17 matigĩtwo na nguraro thutha wa kũhobanĩrio nĩ mũiyũro. Riboti-inĩ ĩrĩa ĩrekereirio nĩ rũhonge rwa gũthaitĩra mĩtino ya Red Cross, famĩlĩ itanyihiire 10,000 nĩcio ihutĩtio na njĩra nene nĩ mbura ĩno, mũingĩ ũkĩũrio kũgĩa na ũmenyereri makĩria rĩrĩ mbura ĩrathandana icigo-inĩ itiganĩte cia bũrũri. Wambui wa Macharia nĩwe ũratũhingũrĩra mohoro maitũ na riboti ĩno. Urathi uria uronekaga tota gukinyanira wa mbura ya El Nino o kahora urathi wiyumbite kumana na riboti iria irarekererio kundu gutiganite cia muiyuro uria kumwocungiriirie ikuo cia andu na angi guthamirio kuma cikaro-ini ciao. Kaunti-ini ya Tana River, family itanyihiire 200 itigĩtwo itarĩ na wũikaro thutha wa mĩciĩ yao kwaraha maĩ ma mũiyũro wa mbura iria ĩrathiĩ na mbere na kuura. First time walisema kama mafuriko yanakuja. Watu wakajipanga wakahamisha vyombo tukatoka. Haya wakarudi tena wakasema hakuna mafuriko. Kusema hakuna mafuriko sisi tukarudi kwa majumba yetu kama kawaida. Hasa jana maji yametuingilia ghafla. Serikali yetu akaunti hatujawa na mtu yoyote aje tusaidie. Gicigo kia ubunge kia Galole ni kimwe gia icigo iria ikari mahutĩtio na njĩra nene kuria tiga indo cia mũciĩ ithũkangĩtio ona mabarabara matiragereka ni guthũkio ni mũiyũro ũyũ. Watu wamejazana barabarani, watakula wapi? Na sisi tunaomba msaada kama ni kuwafikia befikie, ni watu wetu wa muhimu. Kuna watoto wadogo hawana vyakula, mbrangeti hawana mahali chochote kulala, wamelalia kwa barabara. Serikali iangalie serikali yetu. Aciari ona aruto thukuru-ini wa Hola Township uri wodi-ini ya Mikinduni matigĩtwo na kĩagago gĩa kũrĩa aruto a form 4 megwĩkĩra igeranio ciao iria irambĩrĩria mũthenya wa Jumatatũ thutha wa thukuru ũcio kwaraha maĩ ũndũ ũtangĩingĩrĩka. Bishano teno kaunti-ini ingĩ ta Mandera, barabara nene iria tuĩkanagia nginyagia taũni-inĩ nene ya Mandera itiragereka thutha wacio gũthũkangio nĩ maĩ. Atongoria gĩcigo-inĩ gĩkĩ makiuga aikari rĩu mang'etheirwo nĩ thĩna wa mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na heho na maĩ ma gĩko. As we speak, the local community, the local food has actually doubled. The price has doubled because we are not getting even the supplies from the bordering and the neighboring countries and even within the country. Kuhingwo gwa barabara ici gucungiriirio na thogora wa indo kwambatĩra na gĩkĩro kĩnene, aikari rĩu magĩtigwo hatĩka-inĩ ya ng'aragu kuona gũtirĩ na irio irakinya matũũra-inĩ. There are 3 roads leading to Mandera, the one Lefe, Arabia Mandera, Ramu Mandera, Kalalio Mandera, all are now cut off. That means the food distribution of vehicles leaving Nairobi to Mandera cannot go and to Mandera. I want to appeal to the national government
to deploy an emergency choppers to facilitate the humanitarian response, since the area is impassable. The roads are cut by the floods. Kuringana na riboti ya Mutharaba Mutune, kuma mbura ĩno yambĩrĩria famĩlĩ itanyihĩire 100 nĩ ihutĩtio nĩ mbura ĩno, arĩa makuĩte magĩkinyĩria andũ 17 na arĩa magurarĩte makinyĩte andũ 14. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia. Thirikari nĩ irabanga kũhũthĩra ciringi bilioni 1 gwetha kĩhonia kĩa mathĩna ma mĩgũnda marĩa matũirie gĩcunjĩ kĩnene kĩa mũingĩ wa gĩcũa-inĩ marĩa mathikuota. Ũhoro ũyũ ũheanĩtwo nĩ President William Ruto arĩ igongona-inĩ rĩa mahoya Mombatha, akiuga gĩkĩ kĩarĩ kĩmwe gĩa ciĩranĩro ciake kũrĩ mũingĩ wa gĩcũa-inĩ kĩrĩa no nginya ahingie, na hamwe noguo no areganĩte na ũhoro wa gũtuĩka atĩ ũrũgamĩrĩri wa gĩcukĩro kĩa Mombatha nĩ ũkũigwo rungu rwa ũrũgamĩrĩri kĩũmbe. Wangui wa Mwangi na riboti. Muthenya wa kiumia, President William Ruto hamwe na atongoria a gĩcũa-inĩ manyitanĩire mahoya-inĩ ma ndini ciothe kĩharo-inĩ kĩa Mama Ngina Waterfront Mombasa. Kumwombea Mheshimiwa William Ruto awe rais si ngoma. Ngoma ni kumwombea Mheshimiwa rais atekeleze baada ya kuwa rais wetu. Akiarĩrĩria maũndũ marĩa magũmĩire mũingĩ wa gĩcũa-inĩ, President augĩte thirikari nĩ ĩkũruta ciringi bilioni 1 cia gwethera arĩa matũire marĩ mathikuota mĩgũnda. Mahali inahitaji usorovea kama vile hapa kwa Bulo, huyu Mohamed Ali amekuwa akinisumbua sana. Kuna ekari 1000 hapo, wananchi hawana namna, wanaishi kama maskota. Tayari nimeweka kwa budget yetu shilingi bilioni 1 ya kutatua matatizo ya absentee landlords, na vile tunaweza kunegotiate na wao ndio tuweze kuondoa usquatter kwa hii pwani. No eranĩire gũthiĩ na mbere kũgacĩrithia ũtonga wa gĩtarũ gĩkĩ ũrĩa ũrĩ maĩ-inĩ kũhĩtũkĩra biacara ya ũtegi wa thamaki. Hapa baharini, katika makadirio yetu kwa sasa tunapata karibu shilingi bilioni 15 bilioni 20 ya mapato katika bahari hii, lakini potential yake ni between 120 and 150 billion shillings every year. No athathurĩte mũbango wa thirikari yake harĩ kũgacĩrithia mĩhang'o icukĩro-inĩ cia meri cia Lamu na Mombasa. Tumekubaliana hakuna port itabinafsishwa ama itafanywa kuwa private ya watu fulani. Hiyo tumekubaliana. Tunaelewana? Yale mpango ya zamani ya privatization na kubinafsisha port haitafanyika chini ya uongozi ya serikali mimi naongoza. Thutha wa igongona rĩrĩ rĩa mahoya, President erekeire kaunti ya Kwale kũrĩa ahingũrĩte thukuru wa ũrutani. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Tuingire ũteti-inĩ kũrĩa mũnini wa President Rigathi Gachagua nĩ athiĩte na mbere na kũria atongoria a gĩtarũ kĩa Mount Kenya matige mbara na njikanĩrio cia ũteti iria augĩte nĩ cia kũrehe ngayũkano gĩtarũ-inĩ gĩkĩ. Akĩaria arĩ kanitha-inĩ wa St James County-inĩ ya Kiambu, Gachagua augĩte ndagũtiga kũria atongoria manyitane gũkũ, akĩregana na ũhoro wa atĩ areka ũũ nĩguo atuĩke koigi rũrĩrĩ-inĩ rwa Agĩkũyũ, akiuga atĩ we nĩ iganĩire na gĩtĩ kĩa mũnini wa President na ituro ingĩ iria athukĩirwo cia gũtungatĩra mũingĩ. Wangari Maria wa Mũigana niwe wĩna ici. Nĩ kanitha-inĩ wa ACK St James County-inĩ ya Kiambu kũrĩa mũnini wa President Rigathi Gachagua hamwe na atongoria angĩ manyitanĩire na etĩkia igongona-inĩ rĩa kiumia. Nĩndanyiha mbere ya kĩgongona na ndatĩa maguta. Gachagua akinyĩrĩirie kũria atongoria matigane na mbara cia kũgitana ũteti iria ingĩhotomia ũrũmwe wa kĩrĩma. Hatuwezi kubali hii kaunti yetu ipotee kwa sababu viongozi wanapigana. Hao viongozi wote tulichaguliwa one ticket. Nimewaita kesho. MCA watafika saa 1. Niwasikize for 3 hours. MPs waingie saa 4. Governor aingie saa 6. And the County Assembly of Kiambu, Your Excellency, that we are working together. And Your Excellency, that moving forward, Your Excellency, that the only way this county can find progress
is to ensure that we build bridges and close ranks and ensure that we speak as one voice. Let us put our selfish political interests aside. Let us also put our egos, drop them down. Let us come and reason together for the benefit of our people. Gachagua augite ndekuhuruka nginya riria ateti na atongoria gitaru-ini gia gatagati mekugia na urumwe na marie na mugambo umwe guku akiregana na aria makoretwo makiuga ati aretha urumwe wa Mount Kenya ari na muoroto wa kuyukia utongoria wa ruriri rwa Agikuyu na gitaru gia kirima. So if there are people who want to that office, I'm not part of it because maybe I'm deputy president. My office is in Harambee House, na ingine iko Karen, and there is a salary, and there is a job to do. So if there are people who are interested in that position, siwachukue waendelee na kazi yao. Oho akiregana na muhuu wate ni akoretwo akihetwo rwera-ini ni President William Ruto agikinyiriria ati urumwe wake na President Ruto nduthingithite na njira o yothe guku agitetera thabari iria President akoretwo akioha nja wa bururi. There will be no conflict in the government of President William Ruto. It will not happen. And we want to ask leaders to be careful because when that narrative is created without knowing, munaweza ingia kwa hiyo debate. Ati iko watu ya rais, iko watu ya nani. There's nothing. Gachagua augite ni aguthie na mbere na kunyitanira na atongoria bara-ini ya kuhukia dawa cia kurevia na unyui mukiruku wa njohi makiria gitaru-ini giki. The illicit brew that is in Kiambu is now beyond what we are trying to say. Gerifo Tera Inoro TV Getu Wangari Maria wa Muigana. Mũmbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro ni watongoretie harĩ ambunge arĩa makoretwo magitungatĩra mũingĩ na njĩra ĩgwete gatagatĩ-inĩ ka ambunge othe bũrũri-inĩ. Ũũ nĩ kũringana na ũthuthuria wa kambuni ya kũngania mawoni ma mũingĩ ya Infotrack. Riboti ĩno yugĩte ambunge a gĩcigo kĩa irathĩro rĩa bũrũri nĩ merutanĩirie ũtungata-inĩ wao rĩrĩ rũgongo rwa bũrũri monekete ta kwĩgucia na thutha. Na ta ũrĩa Julius Kareithi wa Mũnene aratarĩria ũthuthuria ũyũ nĩ wa mwaka ũmwe thutha wa gũthurwo na ũrongoreirie uruti wĩra wa ambunge. Uthuthuria-inĩ wa andũ matanyihĩire 58,000 wa kambuni ya kũngania mawoni ma mũingĩ ya Infotrack, njata ya mũmbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro na mũmbunge wa Kangema Peter Kĩhũngi yonekete gũcangarara ũtungata-inĩ wa mũingĩ gatagatĩ-inĩ ka ambunge othe bũrũri-inĩ. Mũmbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro agĩtongoria na gĩcunjĩ kĩa 70% wa Kangema Kĩhũngi akĩrũmĩrĩra na gĩcunjĩ kĩa 68%. Gatagatĩ-inĩ ka maũndũ marĩa macũngĩrĩirie ũhotani wa gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kiharu nĩ hamwe na ũkinyanĩria wa tabarĩra cia ũthii wa na mbere, gĩcigo gĩkĩ gĩkũranĩra waki-inĩ wa irathi makĩria harĩ kũgathĩka tairo macukuru-inĩ mothe, kũnyiheria aciari mũrigo wa bithi kũrĩa aciari marĩhaga 1,000, waki wa mabarabara ona gwata ũheani wa ranji macukuru-inĩ matanyihĩire 100 ma Kiharu gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mangĩ. Ũndũ ũcio ũngĩ wa CDF nĩ wa security, gwĩkĩra matawa, gwakĩra chief na gwakĩra thigari. Pesa cia CDF niĩ ndĩrenda igayagwo kũringana na functions iria CDF ĩrutaga. Wakorwo Kiharu ĩna thukuru 100, ndĩngĩigananio na andũ mena thukuru 20, ĩkaheo mbeca icio maita 5, tondũ mũciari ũrĩa wĩ Kiharu na ũrĩa wĩ Mathioya na ũrĩa wĩ Mũkũrwe-inĩ othe marutaga igoti rĩiganaine na mena mathĩna maiganaine. Mũmbunge wa Kangema Peter Kĩhũngi aanĩrĩirwo ta mũmbunge ũrĩa ũgarũrĩire na njĩra nene motungata-inĩ make harĩ mũingĩ. Kĩhũngi atongoretie harĩ ambunge arĩa magacĩrithĩtie ũtungata ũkĩringithana na wathani wa mĩaka mĩthiru gĩcigo-inĩ gĩa Kangema na kũruta gĩcigo gĩkĩ kuma namba 289 na rĩu nĩkĩo gĩa kerĩ bũrũri-inĩ. Mũmbunge wa Samburu ya irathĩro na Isura Lesuda aanĩrĩirwo ta mũmbunge mũtumia ũrĩa ũtongoretie harĩ gũtungatĩra mũingĩ, agĩcoka thutha nĩ mũmbunge wa Suba ya rũgongo Millie Odhiambo na mũmbunge wa Kĩbeberi wa Njiko wa Mũhĩa. Riboti-inĩ ya kambuni ĩno
Ambunge arĩa matongoretie irathĩro rĩa bũrũri hamwe na mũmbunge Paul Mwirigi wa Igembe ya Kĩanda na gĩcunjĩ kĩa 66%. Gideon Mũliungi wa Mwingi ya Gatagatĩ na gĩcunjĩ kĩa 66%. Oro hamwe na Robert Boy wa Kathiani na gĩcunjĩ kĩa 66%. Mũmbunge Ndĩndĩ Nyoro wa Kĩharũ agĩtongoria na gĩcunjĩ kĩa 70%. Mwena wa gĩcũa-inĩ, mũmbunge wa Changamwe Omar Mwinyi atongoretie na gĩcunjĩ kĩa 64%. Na gĩtarũ-inĩ kĩa Rift Valley, mũmbunge na Isula Lesuda wa Samburu ya ithũĩro agĩtongoria na gĩcunjĩ kĩa 63%. Mũmbunge wa Homa Bay Town Peter Kaluma agĩtongoria thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa Nyanza na gĩcunjĩ kĩa 66%. Na ithũĩro rĩa bũrũri, Christopher Aseka wa Khwisero agĩtongoria na gĩcunjĩ kĩa 63%. Rĩrĩ gĩtarũ-inĩ kĩa Nairobi, mũmbunge wa Embakasi ya irathĩro Babu Owino agĩtongoria na gĩcunjĩ kĩa 60%. Ũthuthuria ũyũ ũrarongoragĩria ũruti wĩra wa ambunge othe kuma kaunti-inĩ ciothe 47. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Julius Kareithi wa Munene. Wega Julius Kareithi wa Munene nĩ riboti ĩyo. Gĩcunjĩ gĩa 18% kĩa airĩtu gatagatĩ ka mĩaka 15 na 19 nĩ mohaga nda o mwaka gũkũ bũrũri-inĩ kũringana na riboti ya UNESCO. O nĩ kuga harĩ airĩtu 5 ũmwe wao nĩ arĩa agĩa mwana kana koha nda. Njoki wa Kĩbeca nĩ agĩte na gĩikaro na ndagĩtarĩ na mũtarani arĩa matarĩirie kĩgirĩko na moritũ marĩa mũndũ kana mũirĩtu atũnganaga namo o thabarĩ ya gũkua mwana kwa ihinda rĩa mĩeri 9. Rĩrĩa mũirĩtu mũnini ohanda ihinda rĩake rĩa kũgĩa mwana rĩtakinyĩte, gĩcunjĩ kĩnene kĩao kĩanjagĩrĩria thabarĩ ya mĩtangĩko na moritũ. Ihinda-inĩ rĩrĩ matikoragwo na kanya ga gwĩciria gũcoka na thutha, kuona makoragwo marĩkĩtie kũhingũra page ĩngĩ ya mũtũrĩre ĩihũire mandĩko matangĩhota gũthoma. Rĩrĩa riboti yakinyĩra mũirĩtu atĩ nĩ ohete nda, aririkana ihinda rĩake ti ikinyu. Ngoro cia aingĩ nĩ icokaga thĩ, makĩria angĩkorwo mũirĩtu ũcio arĩ thukuru, na haha nĩho iroto cia aingĩ ibacanagĩra. Wa mbere nĩ kana nĩ akũiga mwana kana nĩ akũmũruta, wa kerĩ kana nĩ akuga nĩ mũritũ kana ndakuga nĩ mũritũ, wa gatatũ nĩ kũrigwo nĩ ũrĩa kwĩra andũ arĩa mamũkuhanĩrĩirie, tondũ nĩ yũkaga na gĩconoko kĩnene mũno. Ũma wa ũhoro ũyũ ũkoragwo ĩrĩ igũtha inene harĩ mũirĩtu na arĩa mamũrigicĩirie makĩnyita itemi inene harĩ mũtũrĩre ũcio mwerũ. Arĩkoragwo agĩtigĩra hihi athiĩ kũrĩ arata ake kana andũ arĩa mathomaga nao arĩa magwo nao kanitha nĩ marĩ mũconorithagia, nĩ tondũ marĩonaga tarĩ we atarĩ na mĩtugo. Na nĩ gũkorwo na maũndũ tũingĩ andũ maugaga wahenagio nĩkĩ, kaĩ we utakorwo na meciria mega ũrahenio, kaĩ we mwana. Mĩeri 9 ya gũkua nda ĩkoragwo ya bata makĩria, kuona ũgima wa mwana ũrĩa ũgũciarwo ũringanaga na ũgima wa mwĩrĩ na meciria wa nyina. Twendaga kuona mũndũ wĩna nda o mweri rita rĩmwe. Hau tũgathima pressure, tũkarora kĩ kana nĩ arongerera kiro wega, tũkambĩrĩria kũmũhe mawaitha ma kũrera mwana, maũndũ ta macio. Airĩtu anini makoragwo ũgwati-inĩ wa kũrwara mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na kuoha nda na gĩkĩro kĩnene kũrĩ atumia, kuona mĩĩrĩ yao no hĩndĩ ĩragimara. Na kaingĩ nĩo magĩaga nginya complications iria nyingĩ mũno cia preeclampsia, ta eclampsia ĩrĩa ĩhanaga kĩbaba. Koguo nĩ makoragwo na thĩna wa kũremwo nĩ kũgĩa ciana wega, njĩra ĩgakorwo ĩ nini. Gũkorwo mwĩrĩ wa mũirĩtu ũtarĩkĩtie kũgimara nĩ gũtũmaga mwana ũrĩa akuĩte aciarwo atakinyanĩirie thikũ kana atarĩ na ũritũ ũrĩa wagĩrĩire. Ningĩ mũirĩtu no agĩe mwana ihinda rĩtarĩ ikinyu. Kana nĩ kanini nĩ ga kiro 2, koguo nake na tũmathĩna, na kana gatakinyanĩirie ona gagĩciarwo nĩ gakorwo na mathĩna ma kũremwo nĩ kũregulate cukari, kũremwo kwĩmenyerera kũiga rugarĩ rwako, ukona gaka nĩ karahũrwo nĩ heho mũno, kũremwo nĩ kuonga wega. Kuona airĩtu aingĩ magĩaga nda mateharĩirie, amwe nĩ mageragia gũciruta, ũndũ ũrĩa nĩ ũgwati makĩria harĩ ũgima wao wa mwĩrĩ. Gũtirĩ kĩndũ kĩaga mũndũ kĩeha ta mũirĩtu ũthũkĩtio akĩgeria kũruta nda. Waririkana ũrĩa kwĩna andũ aingĩ marageria kũgĩa ciana, na o mũirĩtu ũyũ ũtarenda nda ũmũthĩ nĩ kũrĩ hingo akageria kũgĩa mwana aremetwo,
mĩaka-inĩ ĩroka. Thirito cia kĩwendo harĩ ciana cia airĩtu nĩ icũngagĩrĩrio nĩ maũndũ matiganĩte ta mwana gũkũra atarĩ na wendo wa ithe, kũgĩa na arata na andũ oru, aciari kwaga ihinda na mwana wao, ũkĩa na mwana kũnyarirwo kĩmwĩrĩ nĩ andũ arĩa mamũrigicĩirie. Nĩ aciari aitũ matirakorwo magĩtwarĩria, ithuĩ airĩtu tũrakorwo twĩ mo idle, tũrakorwo tũtarĩ na ũndũ wa kũruta na tũgakorwo na thirito nyingĩ na anake nĩ ũndũ wa mbeca. Tondũ kũrĩ magĩaga nĩ kũnyitwo kĩa hinya, kũrĩ magĩaga tondũ nĩ kwarĩ na influence kuma kũrĩ the other peers, na kũrĩ nao marĩ o curious kũmenya. Ona gũtuĩka rũrĩrĩ rũthiaga na mbere gũtuĩra mũirĩtu cira, ũrĩa wahota kũhũrana na nditi icio na mũthia akagĩa mwana, ndamakagio nĩ ũrĩa andũ maramũkua rĩngĩ. Ihinda rĩu mũndũ ũrĩa wa bata mũtũrĩre-inĩ nĩ mwana wake, ũndũ ũrĩa ũcũngagĩrĩria atige gĩthomo gĩake na kwambĩrĩria kũruta ciĩbarua nditũ gũtekũmakania kana ndakinyĩtie mĩaka 18. Gĩtũma mũciari age gũthiĩ na mbere kũrĩhĩra mũirĩtu ũyũ thukuru rĩ, nĩ tondũ wa kuona nĩ ageretie mũno, endia ng'ombe, athiĩ mabuti, athiĩ gwĩka maũndũ maingĩ nĩgetha one bithi ĩyo, na agĩgũthiĩ gũkũrĩhĩra bithi ĩno rĩ, we akuonete we mũndũ ũngĩhota gũkinyanĩria harĩa mwarĩkanĩire. Ũguo hĩndĩ ĩrĩa akua ngoro rĩ, mũndũ arĩ gũkua ngoro rĩ, akona maũndũ maingĩ angĩka. Hatĩka ĩno nĩ ĩtindĩkagĩrĩria mũirĩtu gũtua matua maritũ ta kũhika tene, gũikarania na mũthuri ũtaramũtĩa kana kwaga gũkahika kaimana, na ũrĩa wona mweke wa kũhika mwana ũrĩa agĩrĩire thukuru ahũthĩragwo arĩ kĩonereria kĩa maciaro ma kwaga kwĩmenyerera. Hĩndĩ ĩrĩa hika nĩ gũkũringana mũndũ ũrĩa ũramũhikia aramũkua atĩa, tondũ kũrĩ nao makoragwo marĩ oru, arakũhikia ona wakinya nyũmba gwake akambia gũgũtecera mwana, na kaũndũ kau nĩ gakũkũ affect na ka affect mwana. Nĩkĩo wonaga ona harĩ andũ madecidaga kũhika na matirauga nĩ makorwo na mwana matigĩte mũciĩ, ũrĩkoraga mwana aramenyeka mĩaka ĩhĩtũkĩte kĩhiko-inĩ atĩ nĩ arĩ na mwana ũngĩ. Ona kũrĩ o ũguo, mũirĩtu no oe mweke ũcio kũgarũra mũtũrĩre wake na njĩra ya gũtua matua marũmu, kũrũĩrĩra kĩoneki gĩake, kũgacĩrithia mũtũrĩre wake wa kĩhiko na kũrũĩrĩra ithenya rĩa mwana ũrĩa agĩire ataraingĩra kĩhiko-inĩ. Ciana nini cia airĩtu na anake ciũrĩtio ciĩmenyerere kuona mũndũ no arware mĩrimũ ya kũgwatania kumana na kuonana kĩmwĩrĩ ona angĩaga kuoha nda, ũndũ ũrĩa nĩ ũgwati harĩ ũgima wa meciria. Ũmenye responsibility iria ciũkaga na kuonana kĩmwĩrĩ, especially wĩ mũnini, nĩ maingĩ mũno. No ũgĩe mwana kana ona wage kũgĩa mwana, no ũgĩe mĩrimũ ya STIs kana ona HIV, ona no age gũkĩgĩa macio mothe, no ngoro-inĩ yaku nĩ ũrĩmenyaga ũũ tiguo ngwendaga gwĩka. Ona gũkorwo mũrigo kuithagio mũirĩtu akĩoneka tarĩ wotoĩ kwĩmenyerera, aciari na mũingĩ nĩ manyitaga itemi inene harĩ kũgacĩrithia mũtũrĩre wa mũirĩtu ũcio. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Njoki wa Kĩbeca. Nĩ wega Njoki nĩ riboti ĩyo, twambe tũhũmũke o hanini tu, no nĩ tũracoka tũthiĩ na mbere na mohoro mangĩ. Tugagucokeria ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ mĩtambo-inĩ. Ndundu ya athuri aramati thingira kuma Kiambu, kaunti ya Kiambu nĩ marĩkĩrĩirie kĩgomano kĩa aciari na atiria ihĩĩ iria irorete kũrũmĩrĩra ũndũire wa Mũgĩkũyũ. Aciari nĩ morĩtio gũkinyĩra kĩrĩra kĩa ũndũire wa Mũgĩkũyũ kuona mũikarĩre wa matukũ tũrĩ nĩ ũhatĩrĩirie mĩtaratara ya ũndũire na mũikarĩre wa Mũgĩkũyũ. Julius Kareithi wa Mũnene nĩwe wĩna ici. Mũrũri wa nyĩmbo ta ici irĩthuthagira ũndũire wa Mũgĩkũyũ ũrakũnyita ũgeni mũciĩ-inĩ wa Mũnagatho kana mũruithĩria mũciĩ mwena wa familia Eufariji Kawa West, kũrĩa kũharĩrĩirio ta wĩikaro wa imwana thutha wa kuma kĩganda. Mĩang'o ĩreterebetwo nĩ ndundu ya athuri aramati thingira kuma Kiambu, Kiambu.
Mũcemanio ũrũgomanĩtie aciari, atarani na atiri wĩharĩinĩ wa kũruithia mwana. Aciari magĩtana kanya ga kũria ciũria na makagĩa macokio megemaine na mĩtaratara ya ũndũire wa Mũgĩkũyũ. Atiri magĩtarĩria wĩharĩria wao harĩ kwamũkĩra imwana iria irĩkĩtie igeranio ciao nĩirorete kũnyorwo nji. Megũkũ mũndũ ũtarĩ na ũmenyo tukamũhe mweke akoria ciũria na tukamũcokeria. Ithuĩ twĩtatonyi tukamera ũrĩa tũreka na nĩgetha mũndũ ona atiga mwana gũkũ itĩri-inĩ rĩrĩ nĩagũkorwo akĩmenya nĩ maũndũ marĩkũ mwana wake aragerera. Ũrĩ mwaka wa 11 wa irua rĩrĩ, ndundu ĩno nĩĩtarĩirie bata wa kũrĩmĩra ũndũire wa Mũgĩkũyũ, kuona gĩcunjĩ kĩnene gĩa aciari a rĩu matitaũkĩirwo nĩ ũndũire wao. Ũyũ nĩ mwaka witũ wa 11 wa gũkorwo tũkĩruithia ciana cia ihĩ, na ũndũ ũcio ũgakorwo ũrĩ wa ũteithio mũno harĩ rũrĩrĩ rwitũ, tondũ ciana citũ nĩ tũcirũmagĩrĩra. Nĩ tondũ mwana wa kahĩĩ ũngĩcũthĩria ũmũthĩ mogwati marĩa marĩ kuo, tũngĩaga kũmũrora wega tutigakorwo na rũcio. Thikũ-inĩ mũgwanja iri mwana ici igũkorwo irĩ kĩganda-inĩ gĩkĩ igũkorwo ikĩamũkĩra motaro marĩa makũmateithĩrĩria kuma ũhĩ-inĩ na kũrika gũtuĩka andũ agima, kuona ikinya-inĩ rĩa irua niho imwana nyingĩ ciũmbagĩra mũthingi wa mũtũrĩre. Tukoragwo tukĩambia kũmatonya kahora kahora, kũmahe hinya na kũmera atĩ irua rĩanagererwo rĩtũire rĩkuo na ti ũndũ wa gwĩtigĩra, tukamahe ũcamba, tukamera atĩ nĩ hĩndĩ ũraingĩra gĩkĩro kĩu kĩngĩ gĩa gũtuĩka wĩ njamba ya rũrĩrĩ, na nĩwe ũrĩcokaga rĩu gũthiĩ kũmatha na maũndũ mothe rĩu kumanagia ikinya-inĩ rĩrĩ rĩa irua ekuoyo ta mũndũ mũgima. Airĩtu anini nao nĩmahetwo kanya ga gũkinyũkia makinya ma mũtumia kũgerera motaro marĩ na ũguni mũtũrĩre-inĩ wao. Na airĩtu aitũ nao nĩmagĩrĩire gũbundithio ũndũire witũ nĩgetha tũmenye tũrĩ Agĩkũyũ nĩkĩ na tũmenye nĩkĩ twagĩrĩire gwĩka ta Agĩkũyũ. Mũirĩtu Mũgĩkũyũ nĩagĩrĩire kuoya ithenya rĩake o ta mũtumia akinye makinya ta ma mũtumia, tondũ tũtikwenda mũirĩtu ũrĩgũraga irio nĩmamenyerete gũciĩtaga chipo mwitu kana gũthiĩ kũgũra kũrĩa supermarket-inĩ, no tũrenda akamenya kũruga nĩgetha ona wanake aya rĩrĩa magakinya ihinda rĩa kũhikania makona airĩtu makũmatuga wega, kũmatungata wega. Wanjĩrĩria mũthenya wa mwambĩrĩrio nĩguo gĩcunjĩ kĩnene kĩa imwana ikanjia kũrika irua-inĩ. Ribotera Inooro TV, njĩtagwo Julius Karithi wa Munene. Ũtonga wa bũrũri nĩ ũrehanda wega ona thengia wa gũkorwo nĩ ũgũmĩirwo nĩ mathingithingĩ maingĩ na ica ikuhĩ ngarama ya ũtũũro nĩ gũthiĩ thĩ. Ndeto ĩno ĩheanĩtwo nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa budget gũkũ bũrũri-inĩ ũrĩa nowe mũmbunge wa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro, ta ũrĩa Victor Kĩnuthia aratarĩria. Kanitha-inĩ wa Kathoreki itũũra-inĩ rĩa Mũmbi gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩharũ nĩkuo mũmbunge wa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro anyitanĩire na Akristiano. Ndĩndĩ ũrĩa nowe mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya bajeti bũrũri-inĩ ahete Akenya mwĩhoko wa mũtũrĩre kũhũtha ica ikuhĩ. Augĩte mĩtaratara ĩrĩa yothe thirikari ya President William Ruto yarĩire harĩ kũgacĩrithia mĩtũrĩre ya Kenya ĩkirie gũciara maciaro na mũthia-inĩ wa mwaka ũyũ thogora wa mũtu nĩ ũkũgũa. Tũkĩrĩa thigũkũ na tũgĩthiĩ Januari mũtu nĩ ũkũringa wa kwetu na gũthiĩ na mũtu nĩ ũyũ wa kwetu gũthiĩ na thĩ. Rĩu tũkĩaragia maũndũ maya tũraria ma inflation na GDP ĩrĩa ĩrabata tondũ nĩ ĩikarĩte wega, rĩu nĩ tũkũhota kũruta wĩra wa bũrũri na njĩra njega. Oroho Ndĩndĩ nĩ ahete arutwo a yunivasĩtĩ mwĩhoko na kuga kĩgĩna kĩa HELB gĩkirie kũrekererio. Nĩ tũrongereire mbeca cia university funding na nĩkĩo tũrauga ona ciana iria cia universities nĩ makũreceive HELB in the next few days, actually this coming week, na tũrongerera mbeca cia tũgĩthiĩ na mbere. Ngĩribotera Inooro TV kuma Mũmbi Kĩharũ kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.
Maafitha ngiri ĩmwe magana mana a borithi rũhonge-inĩ rwa traffic college-inĩ ya Kĩganjo nĩ mahetwo gĩthomo gĩa kwandĩkithia ũhoro wa mĩtino ya barabara kĩrĩa gĩkinyanĩirio nĩ kambuni ya insurance ya Direct Line na itanya rĩa kũmongerera ũmenyo nĩguo kweheria ũhoro wa andũ kũiya kambuni cia insurance na oho gũtigĩrĩra atĩ arĩa mahutio nĩ mĩtino nĩ mamũkĩra marĩhi mao ũrĩa kwagĩrĩire. Mũrũgamĩrĩri wa ũthuthuria wa mĩtino kambuni-inĩ ya Direct Line Wilson Wambũgũ nĩ eranĩire wĩrutĩri wao kũnyitanĩra na borithi a traffic arĩa marũmbũyanagia na maũndũ ma mĩtino akiuga gĩthomo gĩkĩ nĩ gĩgũtambio kũrĩ anyiti itemi angĩ. Counter fraud measures on the process of deterring, detecting, disruption and also punishment of fraudsters. This will help in curbing fraud and also restricting and ensuring that recidivism does not occur in the insurance industry in terms of fraud. And the main reason why we have this function here at the college is that these are convergence point whereby we have the holistic numbers, and these will go a long way because once the officers are released back to their working stations, they will of course pass the gospel down there even to the junior. Mbĩtĩka cia icigo cia ũmbunge kũnyita thig'a Lari kia mbĩtĩka cia hamwe kũringana na timu iria ngũthi icigo-inĩ ciao. Muoroto wa ambunge aya nĩ gũtambũra iheo cia athaki aya nĩguo kũmahotithia kumĩra na nginya gũtambũrĩkana. Mbĩtĩka ici irehete hamwe timu ngũthi kuma icigo cia ũmbunge cia Juja, Rari, Naivasha na Moro na matinda makĩgarĩka kĩharo-inĩ gĩa Kĩrengarari. Ambunge icigo ici marenda gũtambũra iheo cia andũ ethĩ na kũmahotithia kũhũthĩra iheo ciao gũthondeka mbeca. Ona arĩa angĩ matarĩ mawĩra nĩ tũgũkorwo tũkĩmaruta thĩinĩ wa timu ici na tũkamahe mĩeke ya mawĩra thĩinĩ wa mawabici maitũ ona kũrĩa twakĩgĩa na chance kũrĩa thirikari. Ona thengia ya kũmĩrĩria mbura, ambunge aya marenda kũnyitana na thirikari cia kaunti nĩguo gũthondeka iharo na gũthomithia arutani a mĩthako ĩtiganĩte nĩguo gũtũgĩria iheo matũra-inĩ. Thirikari makĩria ya kaunti nĩ kwendwo ĩtonye thĩinĩ wa matũra maitũ nĩgetha tũhote kũgĩa na opportunities cia gũkũria talents iria cirĩ kuo. Ahotani matugĩtwo na ngerenwa na ikombe gũkũ makĩamũkĩra mbeca baribari na oho arũgamĩrĩri a mũthako wa mũbira wa magũrũ bũrũri-inĩ FKF makĩũrio kumagĩra matũra-inĩ nĩguo gũtũgĩria iheo na athaki kuma matũra-inĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kĩrenga, Rari kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Na arĩ ta njĩra ĩmwe ya kũrĩmĩra iheo cia mbeũ njĩthĩ, mũmbunge wa Gĩthũngũri Gathoni wa Mũcomba nĩ arugũrĩtie akademi ya gũthomithia mũthako wa mũbira. Mũbango-inĩ ũyũ ciana 750 kuma mathukuru-inĩ ngũrani ma Gĩthũngũri nĩcio ikuruhanĩtio. Werũ wa Mwangi nĩ aratarĩria. Kĩharo-inĩ gĩa thukuru wa mũthingi wa Ngewa gĩcigo-inĩ kĩa mbunge gĩa Gĩthũngũri. It is now our honor and our humble duty to launch Gĩthũngũri Sports Academy Training Program. Nĩkuo thukuru wa mũbira wa magũrũ ũrugũrĩirio na muoroto wa kũrera taranda cia imwana nini cia thĩ wa mĩaka 14. Mũmbunge wa Gĩthũngũri Gathoni wa Mũcomba akiuga arongoreirie gũkũria taranda ici nĩguo kweheranĩria ciana nini na mĩgendere mĩũru. Nĩ ngoretwo ndĩna mĩbango ya kũthomithia ciana nini mĩbira professional na nigetha ciana icio tũcithengie njohi-inĩ, bangi-inĩ na thenema njũru monaga kũrĩa matũra-inĩ rĩrĩa me indo kana rĩrĩa matarĩ na wĩra mararuta. Igongona rĩrĩ rĩrahumbĩtwo rĩrĩ nĩ barũthi wa Japan gũkũ bũrũri-inĩ Keno Kaniwa, ũrĩa wa Mũcomba augĩte kwa ũnyitanĩri wake ciana imwe nĩ cikuona mĩeke ya gũthakĩra irabu cia mĩbira bũrũri-inĩ wa Japan. Nokĩte nĩ tondũ nĩ aiguĩte ngumo ya mathako ma twana tũnini, tondũ gũtirĩ bũrũri ũtendaga kũigua twana tũnini especially boy child ũrĩa marekwo nigetha marore onao kana no maiye iheo kana moe iheo. Na tondũ ithuĩ nĩ twĩna iheo nyingĩ na twaremirwo nĩcio rĩ tũkĩaga mbeca cia kũmarera rĩ kũrĩa mekuonera gũteithĩka ndũreke ndĩmatware kuo. Arimũ mathukuru-inĩ na makocha a ciana ici icagi-inĩ nĩ mamũkĩrĩte mathomo ma ũribari na makocha kuma kũrĩ kĩama kĩa mũbira wa magũrũ gũkũ bũrũri-inĩ kĩa FKF. Tũngĩkorwo twĩna ciana ici na tũtirĩ na iharo we will not grow the talent. At the same time tũngĩkorwo na ciana ici ciothe na tũtirĩ na coach nĩ warimũ we will not grow the talent. Timu 40 cia andũ agima kuma Gĩthũngũri onacio cititigĩtwo na thutha cikiamũkĩra uniform na mĩbira mwaka ũkĩte cigĩtanywo kũnyita itemi ngucanio-inĩ cia wa Mũcomba Cup, athaki makiuga rĩu nĩ marona ũtheri. Ngiribotera Inooro TV kuma Ngewa Gĩthũngũri niĩ njĩtagwo Werũ
wa Mwangi. Ni wega Weru wa Mwangi, timu ya volleyball ya KCB nitanyitwo gucemania na Postbank nayo Kenya Prisons igicemania na Nairobi Prisons betikaine cia tumia iria irathie na mbere cia National Heroes Volleyball Tournament na iria iratafanirio kiharo-ini kia University wa Koitalel Samoi County ya Nandi. Timu ya KCB ni yabatirite gikiro giki thutha wa kuhura Nairobi Prisons bao 3-0. Mwena-ini wa arume timu ya maafitha a biraru ya KDF ni gukorwo igicemania na timu ya Rift Valley nayo Kenya Prisons ing'ethanire na Equity Bank. Betika ici cia Heroes Volleyball icogereirie makiria ma timu 50 na iria ni hamwe na timu cia mathukuru ma muthingi na secondary ona timu ingi kuma matura matiganite. This tournament is very indicative because it's in an area which is talent rich and it helps expose some of the talent from the background, from the region, who can be snapped up by other clubs, and then they climb the ladder, and we are hoping they can move up and join the national team. They join national clubs, senior clubs, and later the national team. Na hau niho tugutirihira tabarira ya kirerebe gatho cia mwanya ni gwikara mitambo-ini ya Inoro TV. Rĩtwa rĩakwa nĩ Wangeci wa Mũriũki, tugakorwo tũgĩcemania nawe mũthenya wa rũciũ thĩinĩ wa mohoro ma Inoro mĩaraho, no ningĩ ngũtige na tabarĩra ya njera-inĩ citũ. Ngakwendera ũtukũ mwega. Joseph Gitau wa Kagure na nyumite mwena wa Ndũnyũ Njerũ, itura rĩgwĩtwo Highland, na gũkũ ngoretwo ndĩkuo igũrũ bangi. Hau niho tabarĩra ya njera-inĩ citũ ĩkwambĩrĩria. Ndanyitĩtwo na bangi nĩ thigari cikĩũra compound mũthenya wakwa nyumba ifagiri sira imwe no yacoka na kirugo to nyama ya ini ya bori ya kinya borithi ucs hinde ediro uyu twamuruta broti ya kijana wihoto ta parachute ri aminyitire na guoko akimikena kuja akijani girethero ni ngigire thero ndoto nginya irore ndahurĩtwo mbica na bangi njigĩte moko bangi ĩgĩtĩrwo moko-inĩ maita ta matatũ, no ndacoka gũka kũrehwo igoti-inĩ rĩ bangi ĩrĩa rĩ yathi gũtarwo rĩ igĩũka bangi igana rĩu rĩa 53. Joseph Gitau aranjĩra kũnyitwo gwake na bangi nĩ kũmũtangaga mũno. Famĩlĩ yakwa ndĩna mũtumia na ciana 3. No family yakwa mutumia na ciana 3, mutumia atigirwo nĩ ithe na nyina mena mũrũ wa nyina marĩ erĩ, tondũ marĩ atatũ mũrũ wa nyina ũmwe agĩgĩita magĩtigwo mũithĩtu na mũrũ wa nyina. Rĩu mũithĩtu na mũrũ wa nyina makona brot, ithe ndarĩ na brot. Rĩu brot nĩ maceithagĩrĩria tariu mata moko-inĩ makwa, tondu ako ni tumaira kuu ni makomborithĩtie broti tumaira twakurutĩrwo kuu thĩ kuu broti-inĩ yao. Rĩu mbia icio nĩcio mateithagĩrĩria nakĩ mateithagĩrĩria nacio. Famĩlĩ yakwa rĩ ĩkona umithio hau, no ngĩambĩrĩria kũhũthĩra bangi kana ngĩhũthĩra bangi ndĩna famĩlĩ yakwa ndiahũthagĩra nĩ ũndũ wa gĩko kĩu atĩ gĩa gũkorwo mena broti kũndũ kũu kana handũ ingĩnyitwo mangĩona ũteithio wao. Ndahũthagĩra tondũ nĩ ndaiguaga hakiri ciakwa itahũthĩrĩte ndirĩ mũndũ, no rĩu kwa ihinda rĩrĩ nĩ ingĩra mũndũ ũrĩa wamĩhũthĩra ona hĩndĩ ĩrĩa mĩhũthĩrĩte ona hĩndĩ ĩrĩa tamĩhũthĩrĩte gũtirĩ atarĩ mũndũ, tondũ kĩreka nĩ kwenia ehereria mũndũ
kĩmwaco atĩ ũtahũthĩrĩte ndũngigane kuma hĩndĩ ndokire gũkũ thirũkĩtie mĩeri 4 ndĩa na nganyua na ndiona bangi no ndako ndi handura ona kana mutugo wa uhuthiri wa bangi ni wongererekete muno na Gitau arauga ahuthiri no gweterera mareterera muthenya wa ugwati ukinye igira muhuthiri wa bangi ati bangi ni tijuru akimehudira no amenye ihuthagirwo kwa hinda he kundu agatoro atakahota gwika atia kumehudira. Njamba ino irari njorua ya mawira matiganite ma migunda-ini nja wa njera. Riu nie kuunda muruti wira wa homa na icembe na banga. Riu ku ndacoka kuma kundu kunene muno ndoro na ngari kana nginya kundu tawa ciringi 100 riu iguru wa wira uriku ucio ndaruta na ndathia nganekirwo mugunda nginya mugunda ikata 5 ndwaragwo ngatigwo ku kwina nyumba ngatigwo ku na indo ciakwa cia kuhuthira iria ndirahuthira mundu ucio agathie agacoka ku o weekend ngathi na wiki ngima ndikurukuruku nengi itari ndarikia wira mundu uriku mundu ucio ndauma wira mundu ucio ngakorwo ngikinya nyumba ona nginya thimu iria njitirwo ri wira mungiri ni cio nyingi ukira wira ndekate ndarutaga ndi mundu wiki wira-ini wake muno makiria. Arauga bangi ya muingirite nginya mahinde-ini riu ni ndicoka ndicuthagira ri ingiri mundu na maica mangi maiguru makiria tondu riu maica maria ingiri namo maiguru makiria ni nginya andu aria twathoma nao kuringana na ndona cio maikarite ukona mundu ni agurire kagombe mundu ni agurire gaburi mundu ni agurire ki no we ona wathie tari ni maguku ngathie mwena wa njia na mayale na matui kamba-ini kuria thiini uguo mbia ni ndiciendete biu na ndiciendete tondu ni thia kuu gwetha ki gwetha mbia no after gwetha mbia nginya kuu guothe ri titioneka nicioneka gicoka gukuri ndacoka gukuna muci gicagi ndacoka na mbia nini njoka na ngiri 45 ngiri 50 ngiri 60 no ngiri 60 ri tondu wa bangi itiguteithia ona wigurire kaguku tigara mbuna tigara ngombe kaguku nukota kugurira tondu bangi ni agucanganyire ki na iciria maku we mbia ciaku irakunia okay ola. Gitau arauga angire ateithika tiga eigiranirie na uhuthiri wa bangi. Brother de mweri ule withutha wakwa ri ena mawira make mawira manene nginya ma supermarket arurumia ngari athikura yathi cukuru ciake na agacoka ngari agacoka ki wira-ini akora andu ake wira no mathi na wira na mbere uguo ngona ko ndiahuthirire bangi unini no wakwa ri heikinya ingikinyuki heikinya ingikinyukitie nganjira hana atia na njira hana ati brother yakwa ndari ahutania na kiugo njera onako ni aigua ni kuri njera ahutania na kiugo ki njera no riu nie ni hutanite na kiugo njera iguru ki bangi. Arauga ni ebangite wega gukorwo na muturire mwega nja wa njera. Tiga bangi ona tondu ngimembiriria ndari muhuthiri thigara nicio cioka kunguciriria bangi-ini ri riu nginya thigara iyo ri ona ndingikenda mundu amugucirie haria hakuhi na haria ndi tondu iyo kwanja nio njigua thina wakwa tũrathiĩ ũkĩneneha muno na ti kuhuthira we ukimihũthĩra twĩ nawe. Arĩa mahũthagĩra bangi na nginya ndawa cia gũtũgũgia meciria nĩ maraheo mũkana. Kĩhonia ti atĩ thigara he ũteithio iteithagia, kĩhonia ti atĩ bangi he ũteithio iteithagia. Gĩtũmi hĩndĩ ĩrĩa ndatuĩkanagia kũgwa kũhũthĩra indo icio ndauga ngatigana nacio nĩ gũthiĩ kĩoro nyone ndaruta ndogo theri
no nĩ ndacokire gwĩkora ona itegũthikĩrwo kũruta andũ ũtheri harĩ o kuhe maũndũ mangĩ magatũma thigara ĩno kana bangi ĩno ĩkĩte ĩreme. Gĩtũmi gĩa gũkorwo ĩkĩrema nĩ thĩna ta ũyũ, niĩ maica-inĩ makwa mothe brother ciakwa na sister ciakwa ndigũcihe mũndũ ũroka njera, na nĩ ingĩũria mũndũ ũrĩa ũramĩhũthĩra kana mũhũthĩri wayo akorwo akĩmenya atĩ tiyo arahũthĩra, nĩyo ĩramũhũthĩra, yo yenyewe nĩyo ĩramũhũthĩra. Hĩndĩ ĩrĩa wamĩgwatia ũguo wambĩrĩria kũmĩgucia thĩ, tiyo ĩragucia thigara ĩyo, nĩ thigara ĩyo ĩrakũgucia kũ? Kwa ngoma. Na angĩkorwo nĩ he mũndũ ũngĩkorwo ena rĩciria rĩa kũhũthĩra nyamũ ĩyo kana kaũndũ ta kau rĩ, no atige nayo kũrĩ o tene. Gĩtũmi gĩa gũkorwo ti kũmĩhũthĩra amĩhũthĩra, nĩyo ĩramũhũthĩra. Atĩ ndagũra thigara na ngagũra thigara bagiti ĩrenda ciringi, rĩu gwitũ mũciĩ ĩrenda ciringi 250. Ndagũra thigara bagiti 250, ngacoka ngagũra gĩbiriti kĩa ngasi gĩa ciringi 30 gĩa gũcina mbia, cia gũcina mbia, tondũ gĩbiriti gĩkĩ nĩ mwaki na ngũrire mbia na thigara ngũrire mbia, ũguo na njĩra nguhĩ nĩ mbeca iracina kĩ? Iria ingĩ. Mbeca iracina iria ingĩ. Ũkona atĩrĩrĩ, ko nĩ mbeca iracina iria ingĩ, gũtirĩ hĩndĩ ũngĩtĩkĩra kũgwatia ciringi 50 kana 100 na mwaki, atĩ mwaki ũcio ũnyite ũgwatie kĩ? Mbia iria nyingĩ. No rĩu hakiri ĩrakũhenia nĩ thigara ũragucia, no nĩ mbia ũracina kĩ? Na iria ingĩ. Njetagwo Simon Kibe na ĩyo nĩ tabarĩra ya njera-inĩ citũ Inooro TV.